This fight will be won not by the government, not by the state, but by all of us being responsible. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na homa ya COVID-19 na makĩria kũgitĩra arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere ũtungati-inĩ wa arwaru, bengi ya Equity nĩ ĩtwarĩte ũteithio wa nguo na indo ingĩ iria marabatara marĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Face mask, it is done by Texplast. Ĩno nĩ gatagatĩ ga kaunti cia mbere kwamũkĩra ũteithio ũyũ ũrĩa bengi ya Equity ĩranĩire gũtwarithia na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu ciũkĩte. This is not the time to think about profits. This is the time to only talk about one subject, survival. What our leaders are telling us is that we must survive. Akiamũkĩra indo ici, mũnini wa gavana wa kaunti ya Meru nĩ acokerie ngatho kambuni ĩno, akĩũria andũ angĩ a wendi mwega gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kaunti ingĩ, kuona mbaara ĩno ti ya mũndũ kĩũmbe, akĩongerera atĩ ona kaunti ya Meru nĩ ĩgeretie mũno harĩ wĩharĩrĩria wa kũng'ethanĩra na COVID-19. As county government of Meru, tutaendelea kushirikiana na private sector and really all players so that we can really be able to win this fight against COVID-19. One thing's clear. If we want to beat this pandemic, we must pull together and look for localized solutions. No mahinyĩrĩirie bata wa Akenya o mũndũ kuoya itemi rĩake kĩũmbe kwĩgitĩra nĩguo kũnyihanyihia ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.